Good morning Gutonga family ya Rikiratha thengi muno ni guthii na mbere na kwirorera Kameme TV muthengi wa ruriri twi haha twina bwana Eric Wanjohi twina Zaki Ngugi na twina bwana Muthiora wa Mwathini turaraniria na urucini ruru turenda kwaririria ciegie wonjoria no ndiraririkana hauma na comment imwe Wanjohi mena Zaki mekwenda kumiki uhoro wigie ukui no kamwira tukinyite hau ndira tuthie tugikuririkanagia uhoro wigie ciringi icio ngiri 5 turenda gukunengereria utume SMS uge kana governor wa Kiambu A ni Kabogoi kana B ni Waitito baba yao no nyite utume message iyo ya A kana B kwi igiri imwe kenda ithathatu inya 21964 na turioro hau no turathi na mbere na kuria mutongoria wa bururi atwikirire yuthi theinie wa cabinet tondu aria mekuo ni maremetwo ni wira tithio turaugire uguo ni we uraugire uguo he comment muma nayo uhoro wigie kanyanjiriria nayo Wanjohi tondu woire guo komo okay kwa ticha ndio kugatiriri uguo mothe akugaga ni ma ati kwi institutions na ti mundu umwe no ni andu aingi mafirite uhoro uyu tajirati riri kugitwika ati bathi ikauma Nairobi kana kuria irauma igathie fara ikuwete andu itaina insurance ikahitoka road blocks icio ciothe igathikagwa kundu andu makwa niro andu maramenya ngari ona India ina insurance ndiafate gukorwo farafara in the first place ni andu yoragete andu 50 ndauga riri tu 50 turekagio fara eno nitagwo systematic failure nitado ni institution imwe igathie ingi matararuta wira wao uria kwagiriire shoke jire mothia tiriri ni ndikoragwo mundu wa kugaga ati nitado ng'aniani wa gwitu ndafate gukorwo agifutwo no ngwire for instance macharia no amuranga no nikiekire andu amuranga ni farafara iriko akite ni infrastructure iriko ahingurite muranga koguo ona gitwika ni itu amurangai na dakite maundu magutugunai tutigimuinira kiria ngumo ciake nona reke turore andu na cieko ciao dekirirwo hau agunage andu amuranga ekirirwo hau agunage andu a Kenya nikiekite kungikorwo ndarutite wirai ndigiruga majuge onoko ndautite wira tondu ni wamuranga ndagafutwa aca eyo ti mentality wetu reke tuoe andu makota guturutira wira nietha Kenya ngima igundike na ni tuoe for a fact transport industry over the years yokete igwite fiu kana ni infrastructure kana ni public transportation yokete igwite fiu niki nitando gutire na kindu gitagwo new thinking ya management of public transport systems gutire mundu aroka kaugatiriri ohoro uyu wa matatu na bathi ici cia muingi reke tu wicirie uria tungihota ko improve nigetha muingi ukagunika na transport system eno ya public. First of all thugora ugathie ukamba guthie thi. Secondly tukahingura kindu gitagwo jamu iria wangicia gutonagia haha gutigitwika ati ungenda kuthie wira umuthi urifangaga mathaa meri ma traffic ucoke ujire atiriri ati transport na infrastructure nireka wega tutige gwikiraga andu hau ta mahua ati makoragwo ati wira wao no agutumurikira ati ukimahua twikire andu makuruta wira tweherie Flower Girls cabinet-ini na twikire andu ethi yes thank you twikire Jesse cabinet-ini ona ni ndikirire ndikuingira cabinet hapo ni na mahe ministry ire irabatara andu mekuhurwo na iboko tumahure no thikagiririo ria bwana Kabogoi augaga ekuruta wira wa anti corruption free atakurihwo lifestyle audit uratinda ugithie kuraya ni akwigitira kora batara bodyguard wajikwa kirikuo kugikwa ni anti corruption wajikwa kuo no andu aria mabataraga bodyguard ri ni andu aria maramenya uria mekite security iria njega muno ni your neighbor ni mundu ucio murigaini angikorwo nduhitiirie mundu ucio ndurabatara kurora over your shoulder ndurabatara na heka undu ugaga ndungo wa mburu na ni ngucokera ruriri rwitu ugaga atiriri tukire tugake bururi aya ngi ni magoka kuhakara na ni wika wega ni unjukiragia na kaundu kau na ni ngathi gwako bururi acio ngi ni moke mahakagera ngi ni njakite njoke haria ha transport
nä tå kugä te å horo wa tå 50 tå rä a tå rogotagwo no cio nä guo thä na å rä a wä ho. It's a systemic problem no rä u njä ra haha na nä wega mwathi nä augaga andå matige wana na wä rage cabinet secretaries uguo mokaga gå tweheria bara na impunity makä hå raga ing'ora na tarä u korwo mokä rire tene hä ndä ä yo tå gå ikå rå kaga rä gå takiuma ngari matigå batarä te kweheria andå no rä u maroka rä karä o makaga bå rå ri gå tå kä ra nä getha matweheragie bara magä thiä rä u impunity ä yo rä nwonaga ngari ya GK ya borithi nä we hå raga yutani harä a hatarä angä korwo matingä rå mä rä ra watho rä no ngä rå mä rä ra watho thä wa bara twarä haha globe haha guo globe haha roundabout-inä speaker muturi ndiå kana arä thä-inä wa ngari ä yo na kana ndarä ho no ngari ciake athiaga na ngari ithatå ena ngari mbere na ngari thutha na ngari yake ä gatagatä nä onaga slip road kauga umä te na university wä å rä a må ndå å kaga gå ikå rå ka ä no ngari ä yo yahå rä ire roundabout nona uguo ndo ikuruke uke uingira roundabout ni getha ucoka wambate uthii ukaingira Moi Avenue yokire ikihurira hau uguo gakona-ini kau ri ikiruga roundabout igitigana nayo ikihura ing'ora ikigarurukira oro hau Speaker of the National Assembly mundu uria wa gatatu thiini wa bururi uyu the most powerful person thiini wa succession leo marauna watho angikorwo we ni arauna watho ri agere wrong side ri uri ungi a overlap na ni cabinet secretary ri uroria mwiki ki meta wa meta na embasava na ri angi niki gikugiria pro box ikuya andu 18 ikuria gicagi aya riu ri ni wega reke twariririe riu cia wonjoria tondu naguo ni kuronekana ta kuri andu amwe marahihinywo gukira andu aria angi onjoria a biacara nini ni mathiete na mbere na gukaya iguru rigie mitaratara ya kiwonjoria iria igitwo ni thirikari makiria hari kuingiria indo citiganite thiini wa thoko ya guku bururi-ini kuma mabururi ma nanja ucio thina onjoria aya aria maratabanĩtie mũrũrũngano guku Nairobi maraugire ati mitaratara eno ni iramahinyĩrĩria undu uria unyitĩtwo mbaru ni gicunjĩ kia ambunge kuma gatagati wa bururi aria riu morĩtie thirikari kugitĩra ahũri biacara kumana na onjoria a bururi wa China. Kĩgomano kĩgiĩ wonjoria kĩrĩa kĩratabanirio mũthenya wa ira na gwĩkinyio nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ kĩrarongoreirie moritũ maingĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩra onjoria no ũmwe wa maũndũ marĩa mareyumĩririe na njĩra nene arĩ nĩ indo iria cikoretwo cikĩingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ma nanja iria rĩu cihotometie mĩrutĩre ya wĩra kũrĩ onjoria no President akĩonania kũgĩa na wĩrutĩri wa kũgitĩra onjoria. Jameni, tunatoa samaki kutoka China na wenzetu hapa ya? Hata kama finance bill imepita, think out of the box. Tunaweza kusema hiyo samaki ambayo imefika ni mbaya na ona thengia wa mĩario ĩno ũrugarĩ wĩgiĩ onjoria a kuma bũrũri wa China no ũrathiĩ na mbere wambatĩrĩte kuma kũrĩ ateti na ahũri biacara thirikari rĩu ĩkĩorotwo nĩ kĩrĩa kĩronekana tarĩ kũrekereria onjoria gũkũ bũrũri-inĩ amwe a ateti rĩu magĩikia mũhwa wao wĩgiĩ ndeto ĩno. Angĩkorwo Agĩkũyũ aya marakaya indo ciao nĩ ihingĩrĩirio kũrĩa poti nĩ mandĩkĩte na makaihũria maratathi macio ma declaration rĩ na declaration ĩyo ĩka-approve na makarĩhio duty rĩ ĩrĩa marĩhĩtio rĩ macoka gũcoka kwĩrwo atĩ indo ciao nĩ counterfeit. Thoko ya nyama kĩmeria ĩrĩ gũkũ Nairobi nĩ ĩmwe ya kũrĩa onjoria aingĩ mendagĩria indo ciao kuma nja wa bũrũri no rĩu onjoria aya nĩ makaĩte makiuga atĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩ kuo ya kũgũra indo nja wa bũrũri ĩronekana gũbacĩrĩra Mũchina na gũtiga mũhũri biacara kuma gũkũ bũrũri-inĩ akĩhinyĩrĩrĩka. Na niĩ ndĩrahoya thirikari itũ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩtũthengerie Mũchina wothe ũrarehe mĩrigo gũkũ tondũ nĩo mararehe substandard ithuĩ tũga-confuse atĩ tũrehaga substandard na indo citũ iria tũrehaga ithuĩ tũthiaga tũgathondekithia quality. Thĩinĩ wa mbunge ya Senate riboti ĩgiĩ haro ya kũhĩtana na indo cia ngungo nĩ yarĩrĩirio mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa Senate Kipchumba Murkomen agĩtarĩria ũrĩa watho wa kũhĩtana na indo cia ngungo ũtarĩirie no akauga atĩ onjoria nĩ matiganĩirio magĩthĩnĩka kumana na haro ĩno. There is a lot of apprehension out there and complaints from traders that, Mr. Speaker, their goods are being destroyed under the disguise, Mr. Speaker, that we are fighting counterfeit goods.
But there is a confusion in this town between what is counterfeit, what is substandard, Mr. Speaker, and what's generally a contraband. The traders and importers in Nairobi are still going through a lot of hard times, Mr. Speaker. Mr. Speaker, this market has been infiltrated, first of all, by the Chinese, and I will say it. I know I should not mention friendly countries, but they're competing even with our hawkers. Mateta mangĩ marĩa mararekererio nĩ onjoria nĩ indo ciao kwaga kũrekererio kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Mombasa, ona thengia ya gũkorwo president nĩ aheanĩte rĩathani rĩu. Kwĩ indo ciao ikwamĩte kũrĩa poti cia bilioni 12 maikarĩre thĩ na thirikari ĩgĩtĩkĩra kũmahe waiver na amnesty, no makoretwo magĩthiũrũrũkio. Omwe wa maũndũ marĩa thirikari ĩtanyĩte gũkinyanĩria harĩ agenda ciayo inya nĩ ũhoro wĩgiĩ iganda na wendia wa indo, na mbica ĩrĩa ĩreyumĩria haha thĩinĩ wa mateta marĩa maraikio nĩ onjoria nĩ atĩ kũrĩ na bata wa kwamba mĩtaratara mĩkinyanĩru kũngĩkinya no nginyagia rĩciria rĩrĩ rĩkinyanĩre. Ngĩribotera mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Oscar Kimani wa Ngũnjiri. Aya, Oscar Kimani wa Ngũnjiri nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ rĩtwa rĩu rĩake rĩhana nĩ Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri kuma kũrĩa mwena wa Bahati. Ũngĩnyita ngathĩti ĩno ya People Daily ũthiĩ karatathi rũgano rũu rwĩ karatathi ka namba 19 karatathi ka namba 19 harĩ ũguo kĩenda MPs demand release of detained goods tondũ kũratuĩka atĩ andũ arĩa makoragwo makĩruta kĩrĩa kuma China, andũ arĩa makoragwo makĩruta indo kuma China nĩ marahotomia biacara cia andũ arĩa mararuta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, na MPs nao magathiĩ na mbere na kũdemand atĩ hena indo cigĩtwo kũrĩa poti-inĩ cia makĩria ya ciringi bilioni 12 iria ciratuĩka atĩ cingĩkorwo cikĩrehwo gũkũ bũrũri-inĩ, ahũria biacara nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũhũrĩre thimũ ũtwĩre experience yaku nĩ ĩrĩkũ. Namba nĩ 07 2 2 4 kana 7 kana 07 Kĩtombe twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ effect ya andũ arĩa Chinese thĩinĩ wa Kenya, biacara iria irahũrwo thĩinĩ wa Kenya. Ira nĩraiguire mũmbunge wa Kiambu Town ũgwĩtwo Judy Jomo akiuga ũrĩa andũ marahũra nginya Chinese, nginya matereba, nginya mahoka. Ndaigua ndĩnyoro akiuga atĩ andũ maracompete nginya na hawkers na nĩ andũ maumĩte China. Mwathi tũkinyĩte atĩa haha? Tũngĩaga gwĩciria ta andũ tũkorwo tũrĩ andũ a nyamũ ĩtaga victim mentality, kũrora maũndũ mothe ta twĩ victims, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩthiĩ na mbere. Na bũrũri ũyũ andũ twĩ na hakiri nyingĩ mũno, tũrĩ andũ ogĩ mũno. Ũkamenya atĩ ũngĩkorwo nĩ ũreciria ũtarĩ victim, he maũndũ ũngĩkĩra mikakati. Rĩu ta mũmbunge akĩnegena atĩ kwĩna mũcaina wĩ barari, ena hinya wa gũcaria kana mũcaina ũcio na marũa ma kũruta wĩra ũcio araruta, tondũ is a law atĩ gũtirĩ foreigner wagĩrĩirwo kũruta wĩra atarĩ na kĩ na marũa. Na ĩkonio harĩa rĩrĩ he can lead ĩto matirĩ ti andũ 60,000 nĩ andũ anyinyi me Nairobi, andũ erĩ atatũ no matũme manyitwo nĩgetha meke atĩa marũa kana mena kĩrĩa. Na nĩguo tũkuga aria nĩ systemic failure. Tũraiko kwĩ mũcaina ũraruta biacara kĩrĩa ũraruta biacara nyama kĩmau andũ maroiga nduka yake nĩ ũikaine, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ena marũa ma kũruta wĩra ũcio kana ndarĩ, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno nĩgetha eke atĩa anyitwo. No tũkorwo tũkĩ-break maũndũ rĩ, ta rĩu indo icio inyitĩtwo Mombatha ngaigua thithi mũno tondũ nĩ indo irehetwo nĩ andũ aitũ, na kwĩ procedure hũthũ mũno ya kũrehe indo tondũ gũtirĩ kĩndũ wagĩrĩirwo kũ import kuma kũrĩa kiumĩte gĩtarĩ na marũa ma SGS. Ndagwĩta SGS ta one of the company cia inspection, no nĩ kambuni, kwĩ kambuni cigana ona ndĩragweta o nĩ SGS ĩkonania atĩ indo icio nĩ inspected kuma na kũrĩa ci njega kana ci njũru. Akorwo ci njega rĩ, indo icio ciagĩrĩirwo gũcokio kũnyitwo, tondũ at the point ya gũclear nĩguo ciagĩrĩirwo gwĩka atĩa gũcokio na kũu ciumĩte angĩkorwo itina kĩ marũa macio, na andũ nĩ moĩ ũguo nĩ ũndũ raithi. No indo gwĩtĩkĩra indo cingĩre bũrũri ũcokio cinyite nĩ kuonania he mũndũ very lazy thinking ũtareciria wega. No nyite indo cia andũ arũhũria biacara nyinyi, indo cia bilioni 10 ũrahotomia to wĩra wao
urahotomia uchumi wa bururi uyu na ndigo cia he mundu agirwo kuheo hinya wa gwika uguo tondu indo cio ikeingira uguo itina marwa back in the vessel icoke kuria ciumite at your cost ndugucoka gucinyita haria uigwo 3-4 months no muraririo horo wa indo ri ati cinyitithwo Mombatha. It's a very sad thing. Na gwiciria ngiciria meciria ma Uhuru Muigai wa Kenyatta ni mega muno ni akona ngoro iyo. I think ni agirwo gu crack the whip riu tutige kuiga andu tondu no for their political expedience maundu-ini mamwe makotomia ona andu tondu huria biashara twarie ma andu aingi ni agikuyu kugu ni andu akura hura uretikira mundu ekivo kwa hore andu aku ti wega nego tuharia maratuharia exactly na maratuharia haria horu tondu ni hindi riu yuthi irahikania ni hindi irarera you get me ni hindi marabatara mbeca ici dati riu unjire ni hindi turamenyire ati energy cost ya iguru kumari na twanauga angikorwo ni urari uhoro wa manufacturing ni tukiari uhoro wa big four although big four no na gutire mundu uri atariria ati road map kana yagirirwo logistically yagirirwo ni gwikwate ona no korwo ngimorio na aria nene matiwe big four yagirirwo ni kwambio naku no ndungiuga uhoro wa manufacturing aikorwo thitima ya iguru kama uwe manufacture kumako thitima githitio ya mbere wagirirwo ni kunyihia. Number 2 ni ndakwirire tutiri hindi tu financeaga ideas. Kenya ungithio na mabengi gutire ideas si finance ago kugo mundu kana idea na ngihuthira idea no heane muhano tariri mundu ria waciririo horo wa M-Pesa ri itanathie wa Safaricom ri yari idea niguo umuthi withondekaga mbeca nyingi muno tiga yo irwo ni Safaricom ri na mari na mbeca ri no ndingiarutire wira tondu gutire bengi ngiari ready go finance ideas bengi matengeraga kuhe thirikari mbeca tondu interest rate iria iraheanwo ni thirikari ni njega. Number 2 thirikari ndingi default makaga kuheana mbeca kuria ciagirire no ni tondu thirikari niyo failure hau bwana mwathi aroigo horo wa thirikari gukorwo irizi kana andu gukorwo meriziri maturite uguo gutiri creativity thiini wa thirikari ati mundu ta Rotich no okire rucini ige ni arekera VAT ha VAT is a residence tax mundu taramba kurora maundu karora angikorwo ni urenda andu aingi marihe magoti ri tiga kuraga aria nini we nao ati o mundu kuria thi urihe VAT urihe excise duty urihe import urihe ndui ugakora lita ya maguta ciringi 70 ni magoti thiini wa lita imwe ya maguta ungikienda gukinyihia thogora wa maguta ri to gukieheria magoti mamwe na weheria magoti mamwe niguo ku encourage business ithie na mbere nigetha uhote gukuria andu mahote kuriha magoti mariki mariki middle class ya ndanduke andu mahote gwika maundu. Number 2 ndungijira ati president ni araremwo ni gwika maundu mamwe kwagite mundu uri aga directives agacihingia uguo president oigari his word is law, he's the head of state ena goodwill kundu guothe riu ndakararagio nginya ni Raila uri ungiamukararirie riu me hamwe uguo ni kuga atiriri he mundu wagiru ni gukwa implementite tu maundu tu CS ndaragirirwo ni gukorwo etoro umuthi rucini agirirwo ni gutwira cost ya thitima iguthie thi atia rugugikia rucini kwari uhoro wa barabara Kenya ona itagikorwo ci marked ndu ungithie bara Kenya utuku urigagwo kana we mahutini kana uri barabara citikoragwo marked gutire reflection gutire raini koguo gutire mundu menyaga kana raini yake kana ndari raini yake andu aria mahuthagira super highway no mamakiirwo koguo gutire marking uguo ni kuga ona haria ni ndariganirwo ni haha bathi iragwite hatire raini hatire handu harakuonia hena githioro hatire koguo ungithie bara iyo wi mundu mweru ni ukugwa anybody can do an accident handu hau tondu bara tima riu ri tugutura tuorotanaga no he mundu wagirirwo ni arute wira na ndarutire wira na ndabutirwo koguo tueka encourage mediocrity Wajoi boro mabũrũri mangĩ ta marĩa ndanacerera ni makoragwo na kĩndũ gĩtagwo protective policies mawatho makũgitĩra Wanjikũ ndagoke gũtũmĩrwo ũru na icio ciĩtagwo protective market policies ni kuga atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩoka bũrũri ta Kenya
nĩ gũbataire gũkorwo na policy atĩ kwĩ mawĩra matangĩkwo nĩ andũ angĩ tiga Akenya. Ndũngĩnjiguithia ũmũthĩ atĩ mũcaina nĩ agũka gũtuĩka makanga tũtarĩ na andũ mangĩtuĩka akanga gũkũ. Ndũngĩnjiguithia atĩ mũcaina nĩ agũka kũhingũra kiosk ya kwendagia thũkũma na nyanya ta andũ aitũ matangĩka wĩra ũcio. Ndũngĩnjiguithia atĩ mũcaina nĩ agũka kwambia kwenja andũ nderu ta tũtakorwo na andũ mangĩka wĩra ta macio. Kĩrĩa twĩnakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo a systematic failure o iria ndiatinda ngĩkwĩra. Andũ matiraruta wĩra wao ũrĩa gũbataire ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩu mũnene wa bũrũri nĩ abataire gũkorwo akĩrora kĩndũ gĩtagwo ũtongoria mwega. Abe I understand atĩrĩrĩ, tũtirĩ in election mode anymore. Gũtirĩ kura arathiĩ kũria mũndũ. No anyita handũ hau. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩa tũrĩ rĩu ũhoro wa kugaga atĩ thirikari yakwa nĩ geka ũũ nĩguo tũrabanga gwĩka nĩ tũgeka. Gũtirĩ kura cia mũndũ arahoya. We niwe mũnene wa bũrũri. Koguo nĩ atige kwĩra andũ maũndũ magekeka ere andũ maũndũ marĩa ekĩte na ũrĩa agũthiĩ na mbere na gwĩka. Nĩ atige mentality ĩyo ya gũtuĩkaga ta school prefect. Ati ndirukaga kwĩra andũ mũrogeria. Nona niekire systems in place ati nĩ arĩukaga gũcirithia cabinet yake, nĩ arĩukaga gũcirithia andũ arĩa me thirikari kũmũragia haha na haha nĩkĩ mwĩkĩte, nĩ mĩbango ĩrĩkũ mwĩnayo ya ku advance agenda yako. Ndio andũ othe nĩ moĩ agenda ya bũrũri ya mũnene wa bũrũri nĩ njega. He has the interests of the country at heart. No andũ arĩa akũmurutĩra wĩra kana kũrutania wĩra nao na nake nĩo magĩte. Koguo nĩ abatire gũkorwo agĩciria mũno ũrĩa angĩkĩra andũ hau arĩa mangĩũka kũmurutĩra wĩra, acoke oe kĩndũ gĩtagwo a monitoring and evaluation plan. Kũragia andũ atĩrĩrĩ, haha mũtioke kũnjĩra ũrĩa mũrenda gũgeka. Tabai muje nike mwikite. Nyitĩrĩra point yo wajo. Kwĩna score sheet. Nyitĩrĩra point yo. Thina mbere gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-4-5 kana 6 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja 6-6. Kameme TV, good morning. Hello. Hello, ũhoro waku? Nĩ kwega ndung'u itu. Ũrĩ ũguo wega? Ngeithĩria athuri acio mũno. Twageithĩka. Wĩtagwo atĩa ũratũhũrĩra kuma kũ? Njĩtagwo Komo ndĩ mwena wa Malindi. Malindi no kwega? Gũtirĩ na ũru. Ingĩra ndereti-inĩ? Ngĩingĩra ndereti-inĩ ĩyo rĩ, nĩ ũhoro wa kũmakania mũno Akenya aitũ magĩkorwo magĩkuĩra mabarabara-inĩ nĩ ũndũ wa ciringi 50. Thiĩ na mbere nĩtũrakũigua. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo ũbatĩrĩrwo mũno. Na andũ acio othe marĩ raini ĩyo ya njute mũthenya ũcio rĩ, nĩ magĩrĩire makinyũkĩrio mawatho. Na mwena wa onjoria acio manyitĩirwo mĩrigo yao rĩ, nĩ magĩrĩirwo marutĩrwo mĩrigo nĩgetha marute wĩra. Tondũ thaa ici bũrũri witũ harĩa tũrĩ twĩ handũ haritũ na andũ acio nĩ mategemeirwo nĩ andũ aingĩ mũno. Aya, thengiũ mũno, geithia mũno andũ a Malindi. Ngũmageithia na mũtindie thayũ. Nawe taguo. Aya. Tuwe thimũ ĩngĩ. Nĩ ũcio ũhoro waku? Ndĩrĩ na ũru ndũng'ũ witũ. Thĩka no kwega Mũnyĩrĩ? Thĩka no kwega, ndakiumire thabarĩ wega. Nĩ na ngĩkiuga Kenya no kuo kwega. Karibu sana. Ndeciragia atĩ na kũu nĩkuo kwega, ngĩkora kũu anga no kuo na kuo kũu. Gũkũ at least nĩ kũrĩ democracy kidogo. Niĩ ndaigaga atĩ ndũng'ũ atĩ niĩ ndakĩciragia atĩ ndathiĩ kũndũ kwega ngĩkora na kaba Kenya ĩrĩa tũĩ. Ona tiga no mathire rĩ. Twĩ mbere. Aya, ingĩra ndereti-inĩ Mũnyĩrĩ. Andũ ũgeithĩria athuri acio me Jumbura hau marĩ othe. Twageithĩka. Matongoretio nĩ mwathi. Asante. Rĩu niĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ndũng'ũ witũ rĩ. Reke ngwĩre angĩkorwo nginya atĩ tourist ndũng'ũ no ĩtũrĩirwo China rĩ. Ngĩkuona kũndũ tũrathiĩ. Niĩ ndĩrona mathire ta megũthiĩ na mbere na kuongerereka. Tondũ handũ hothe ndũng'ũ ũrathiĩ ũgakora handũ Mũkenya, handũ harĩa Mũkenya angĩruta wĩra rĩ, wakora no tũgerie Mũcaina.
Riu ni ndaiga atiriri. President ni atie gutindaga akiuga. Na tutie gwetagirira undu ati ni wahanika ati riu niguo ri aragia. Ni ndaigite atiriri tuke na njira riri. Ogo ni ma minister maria mekuo ri. Makaheo mwaka. Mundu akorwo atarutite wira ri. Mwathie ho. Agekirwo handu hariku. Hau. Tukona undu urathie na mbere. No riu ti gutinda ati tugieterera ta riu ni turonire riu mawatho maritu ni marekerio thiini wa matatu. Ureterire nginya mbathi igwe. Nigetha mawatho mau meke atia? Mahagikwo. Mekirwo. Uguo thina witu ri, thina witu ti ati niki kana ki ona uguo tugaga ati ni atongoria twacagurire ingi. Thina witu ni aruti a wira tutari nao. O matuturagia matuthirukagia handu hamwe ndungu witu. Tariu ukoraga ukona atiriri mundu ri akurireire wira-ini acaguritwo miaka kuma kiambiriria. Riu ena miaka kuma 60-70. Ario wira-ini uriku? Ario wira-ini ucio. Tutihe andu angi tuone kana he mundu kwata gututwara na mbere. Muno Jesse. Ni je negero wira tutie utinda tukiuga ati experience gutire na experience yeho ndungu witu. Thank you. Bagdi Jesse ni jaga muno ndire na experience yako ya. Ni thank you muno munyereke tu ethimu ingi. Aya, Kameme TV, hello. Ucio John Ebenezer naigira. John Ebenezer ni akinya. Good morning sir. Nguraga ndungu wa Burundi nguraga wewe hiyo. Thank you muno. Na nguraga wiro agikohe mundu wagire kurutirwo ngufi na rimwe ni uriona gati ka minute otigio kangani. Ngai na igua macio maoya. Tukirutaga wira ta wa minister we nguraga. Thank you ba. Mwathi hau. Ndi haha. Mwathi umenya ni rudete muno na uri kabatini gutware mukawa-ini handu mukawa-ini wetagwo The Blue Hotel. The Blue. Mwiritu wetagwo nyina Maina kana Wanjiru. Asante ndirioka. Ya shabashi ya taithana dukanina. Uri. Juwe onjoria ni monete thina muno. Na reke ngure mundu aheo wira wa minister. Mundu aheo wira wake ni president ri. Reke arutage na njira ire yagiriire. Tariu nyonaga mundu waka. Tariu ndona uhoro wa onjoria tariu reke tukuwa na iyo bio. Reke mundu uri waruta kawira kanini. Ukonaga mundu ucio ona ndararubuyo ni mundu. Ugacoka ukona tari urondire minister woku ukarigwa atiriri mundu aheo wira wake ri nikierega gukorwo serious na wira wake. Mundu ni agirire wira uria aheo ona president ati utidai nyira wira wa mundu aheo wira aremwo mundu ucio gaikio nja niguo na mundu uyu munini ndungu wa Mburu ni acigurikagirwo muno tari mundu wa kwenja tani agacugurikagirwo na njira iria yagiriire. Undu wengiwa ni ati bururi uyu witu aiko mundu ni aheo wira ni atuikaga serious na maundu ni marikoragwo mari mega ndungu wa Mburu. Thengi muno ndungu wa Mburu na Ngai akurathime muno. Aya. Na uthira mbere gukinyira hau ukinyirie. Ni thengi muno John Ebenezer gaithia muno andu akabatini kuria Naikuru. Ne kumageithira ni bururi mwandu kuwe wa Kabatini. Aya, thengi muno. Aya, rero tobe tucenjie bao kidogo, tobe kana wina point wa Johi. No wetekane na uria kwathii. Rero tucenjie bao kidogo tobe twariririe muthenya wa ira ni kurari na vote irathia na mbere kuria bunge na bunge ya bururi ni irateanirie riendekithia ria gucenjio gwa tariki ya githurano kinene kuma mweri-ini wa kanana nginyagia mweri-ini wa Dithemba thutha wa kwaga gukinyaniria namba ya abunge aria magiriire niguo kuhitukia mutaratara ta uyu. Kwaguka kwa mutaratara ucio na uria urendekithitio ni mubunge wa Kiminini Chris Wamalwa kurakinyithitie itatu mitaratara ta iria yendekithitio bunge-ini na gucoka kuhaguka ihinda-ini ria miaka 5 mihituku guku abunge aingi magithingata kwaga gutengerera gutabania mogaruruku thiini wa katiba ya bururi. Maura wa Gunya atwire horo ucio tucoke twariririe. Yendekithia ria mubunge wa Kiminini Chris Wamalwa ria gucenjia tariki ya githurano kuma mweri-ini wa kanana nginyagia mweri-ini wa Dithemba niriringire ihiga thutha wa bunge ya bururi kwa gukinyaniria namba ya bunge aria magiriire mbere ya kura ino gutabanio. Kuringana na watho na mitaratara ya bunge riendekithia o riothe rirongoreirio gucenjia gicunjĩ o giothe gia gatiba ya bururi
no nginya rĩhĩtũkio nĩ ambunge matanyihĩire 233 na mbere ĩtanakinyanĩra ũmũthĩ kuona ambunge 187 no mauma cikaro-inĩ cia bunge. Accordingly, members, the House cannot proceed to vote on the motion, and therefore, for second reading, and therefore, the motion is defeated. Ukĩrĩguo Speaker Justin Muturi nĩ acũngĩrĩirio gũteanĩria rĩendekithia rĩrĩ kaimana thutha wa mũmbunge Chris Wamalwa kwaga gũikia ihoya rĩa kũheo mweke ũngĩ wa kũgeria kũiguithia ambunge makĩria nĩguo kura ĩyo ĩgacokerwo. Whatever we've done today, it is to show also a demonstration, because actually to raise the 2/3 it's not an easy task, Mr. Speaker. I've not been sleeping. I've worked extra hard, Mr. Speaker, and for me to have raised 187, I actually want to thank the honorable members, Mr. Speaker, who actually showed up today. And I think, Mr. Speaker, Honorable Wamalwa did not seize the chance. He should have used the standing orders to ask for a next day, which will be done within the next 4 sittings. Tũrĩa bunge ũmũthĩ kũhagũra mũtaratara ũyũ rĩkinyithĩtie rita rĩa gatatũ mũtaratara ũyũ gũkorwo ũteanĩirio nĩ bunge ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku. Thutha wa ũrĩa warĩ seneta wa Makueni Mutula Kilonzo na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Ugenya David Ochieng gũikia rĩendekithia ta rĩrĩ mwaka-inĩ wa 2013 na 2014 marũmanĩrĩire. Ũndũ ũrĩa naguo wacokire gũteanĩrio nĩ bunge thutha wa kwaga gũkinyanĩria namba ya bunge arĩa magĩrĩire. He never engaged me. So he thought he can, with his 11 members of parliament, he thought he can pass his bill. I want to condole with my deputy for the devastating loss he has encountered today, Mr. Speaker. Mr. Speaker, you know, these constitutional bills are heavy bills, Mr. Speaker. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura Wagunya. Ira mbunge nĩ rekire wega ĩkana kũhĩtia ĩrahĩtirie kũraremire gũkorwo gũkĩgĩa na namba. Mũmbunge wa Kĩmĩnini Chris Wamalwa anagĩrĩire gũkorwo ena mbunge 233 no ndanakorwo agĩkinyia namba icio. Ũndũ ũcio ndũrathire wega kana nĩ ũrathire ũru. Ũndũ ũyũ nĩguo ũkwanjĩrĩria debate ya referendum kana kũra ũndũ ũyũ ũramaanisha macũngĩrĩrio maguo nĩkĩ. Haha nĩho tũrenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ ũcio na no tũhũrĩre thimũ namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3 5 7 nĩ ũrakenirio nĩ decision ya bunge kwaga gũkorwo ĩkĩhĩtũkia tũcenjie mũthenya wa gĩthurano kana ũhoro ũcio ndũna gũkenia reke nyanjĩrĩrie nawe mwathi. Ũndũ ũcio rĩu ũracũngĩrĩirie atĩ ũrĩa ndangĩkwĩra gũtirĩ referendum ĩrekwo tondũ bata wa kũrehe cira ũcio bunge ũrarĩ nĩgetha yahĩtũkio nĩ bunge rĩu debate ya gũcenjia katiba yũke tondũ bunge ndĩngĩrahotire gũcenjia rule ĩyo no mwaka referendum ĩngĩrekirwo tondũ kwĩna sheria mahĩtũkia kuga tũcenjie mũthenya wa gĩthurano rĩ nĩ hangĩrarĩ na pressure ya andũ metĩkĩre referendum ino ya mweri tondũ no twĩna cira twĩnaguo haha twĩtĩkanĩtie tũcenjie na rarĩ na 2/3 majority rĩ rĩu koguo tondũ tũcenjie rĩ hatũtangĩcenjia maũndũ macio mangĩ mothe tũrenda gũcenjia ihinda rĩrĩ koguo gũcindwo kwa debate nĩ kuonania ũndũ ũcio wa gũcenjia katiba rĩu ũgũtũmĩrwo wĩ kĩndũ gĩa campaign no nĩ ũndũ andũ maramenya ndũrĩ na bata na ndakwĩrĩ na ndoigĩte haha na ngoiga maita maigana ũna nĩ mũtino mũno ta bũrũri gũtinda tũkiuga atĩ no tũcenjie mawatho maitũ katiba ĩyo twamĩthondekire mĩaka 4 mĩthiru ũngĩririkana na rĩmwe andũ nĩmendaga gwĩtio matiraririkana debate ya mũthenya wa gĩthurano yarĩ nene mũno nĩgetha ĩgacenjio kuma December yũke mweri wa 8 na andũ marĩ na itũmi nyingĩ mũno mbũrũ cia gũcenjia kuma December gũcire mweri wa 8 na kũrehe wiki ya kerĩ ya mweri wa 8 na itũmi icio iticenjetie in 8 years koguo andũ amareciria atĩ nĩ ũcenjie coke mwena ũrĩa ũngĩ rĩ no ũrĩa nĩ mũndũ wa Nyandarua twĩraga nĩ gĩtairũrũ nĩ gũtũthakĩra ta gĩtarũrũ na gũtũhea indo cia kwarĩrĩria itangĩtũteithia is a perfect ruling na nĩ wega mũno no njokeria bunge marasupportire ũndũ ũcio wa kwaga kũhĩtũkia nyamũ ĩyo ya mararĩrie gũthiĩ no mene mararĩrie gũthiĩ nĩ gũsupport maragĩsupportaga to kũrarĩ anga bunge 172
187 na koguo ona vote de ngiratekire place tondu rina two third matire kuo ni ndu mwega muno na ta bururi twaje gwiciria atiriri twina sheria twathondekire tungitiga kwaririria maundu macio ma katiba yo ri tutinda mbacio tukeria ora katiba yo ri gucia no twaririe maundu makwa kabururi uyu maundu ma gututeithia tiga maundu macio ma gututinda magicokia na thutha na nigetha ona andu aitu handu ha kwariria horo wa katiba ri twaje gwiciria atiriri agiko ni holdete ma indo cia bilioni 10 Mobatha no holdete indo cia bilioni 10 cia rutia biashara anyinyi andu marehete indo cia milioni 1 milioni 2 holdete indo cia andu aigana ni family cigana thirikari ino ya Kenya irahotomia na muthaga Uhuru Muigai wa Kenyatta twiciragia wega ira minister acio matige gutuika lazy mareke indo icio nigetha andu marute wira indo icio tingituma bururi uhotome ni ciume iria cie vara iria cie njira itokite iria itariheirwo maundu icio no murugamie ru muge inspection bodies ma inspect indo icio ici cia ingirari itigutuhotomia itiguturwaria no family icio ni gukorwo na kindu gia kuria tondu kuri andu mararira Zak korwo muthenya wa githurano ni uracenjirio ri MP magirongereirwo tamu yao na mieri ina na president yongererwo tamu yake na mieri ina na ne uru aya riu ri ketombe tukinya ha hema MP ma MP mararegire guthie bunge guikia kura kwiongerera tamu ya kuria mishara mieri ina matingirathurire ni haria riri nguhe muhano gutire MP ungiraregire ati ongererwo mieri ingi na tondu nao ni moe no makaingatwo 80% yao no makainuka tondu matire wira marutite kugikorwo kwi nyumba itari na wihokeku thai niyo ya bunge na o enyewe ni metikirite gutire mubunge ungirugama age gukuhe agikorwo marathie kurora kioro ira marathiite kurora kioro haria makagirwo riu I mean oni kimureka speaker ati makone nginya speaker hau ati makone kioro kia matuire ku kioro kiu iyo bunge ndigacoka 80% MCAs ni moy matigacoka 80% actually MCAs ni 99% tondu ona takia bunge acokire omwe out of 30 something ni moyo uguo koguo ri ona muguthie bunge guthie guvotera undu ucio ri matingirahotire guthie ona oni aconoku ni tondu ni kureti maretete Wanjiku down nguhe muhano kiria kiragiririe mathie ingithie na haha ndagureti ngure Toyota 110 ri ndimikire rwimbo ri ndimikire seat covers njega ri ngure bearing njeru itige kurira ri njoke nguhe lift ndunguri ni ukunjira uria nguikara ngari ni ate hinyihanyihia rwimbo tiga kugata kona na ihenya u kana we ume ne gukuhe nguhire lift tiga ngano ciaku ndukiuka gwakwa coke unjire uria nyumba eno mari ni ya Jubilee na Jubilee ni ya ndoya eri ndungithie kuu kwanjiriria kumera uria megukara uguo ri hatire hindi mangirerire ati president ongererwo tamu macoke moige ona meongerere tamu yao tutingimenda ona ndagika imwe extra tondu ona ithuĩ turamenya hatire handu maratetera Wanjiku riu Wanjiku no amenya atetagirwo ni rikiratha Wanjiku ni ariganirire ya rikiratha itetagira Wanjiku ari abunge ni kwihunia na ni moyo nao na ni maroigire uguo undu uri ungi executive ni nene muno na executive giga executive ndiroiga andu ariri ati president na deputy president asha ndirari uhoro wa riri kuma director metago director aya nene ya department kuma hau ona CAS aria ugaga ri acio ndingimatara tondu ni kindu 60 PS ni kindu 60 no kuma hau guikuruka thirikari nene na muno ukoraga mundu ena ma secretary matatu ati aretwo director secretary atatu in this day and age ya digital ri mundu ndangihota gutaipa maratathi make no kaithwe twikaga atia tutaipaga mundu maratathi make wona wathie ingeingira mucemanio ngoro ni nie nguoyaga minutes muthenya ucio tukirikia mucemanio ngoro distaipete ciothe ndirabatara mundu ungi gucoka guka kundeithiriria ucoke ukore mundu aikarite haria arathiuruka na giti ate na ma secretary matatu ugigakinya murugi wa cai ku nikuo mbeca cirorira na andu aya nio mare tongia na mbeca ici na nikio uigua kwa gwetwo lifestyle audit ri andu ange makenda gukira na ite tondu nake ni aramenya cabaci iri nayo ni nene gukira rugio
ruria rumirugite uguo no atariria arugirwo na rugio ruriku kana rwari rwa neighbor kana ki nikio wonaga maundu macio magikanyangirwo thi na hau niho riu njugire atiriri president ndari na gitumi nie ni ndimo supportete igana kwa igana na twimirire maita maya meri last year kuona ati ndakahoya kura ringi tukimuingiria ona maragauga sha na handu hau no njugaga no turi coka we must revisit twambe tuheo itumi no reke ndige kuhiukirwo ne hau riu ri ena mandate nene gukira nginya iria twamuheire mweri 8 na mweri 26 nene muno tondu riu nginya gutire mundu uramubinga riu ni athie o enyahunyu tungĩkamũkora na nyahunyu barabara akĩhũra borithi nĩ kuoya 50 ngoya na niĩ ndĩmũhũrithia andũ acio tungĩkamũkora arũgamĩte kũrĩa mĩgũnda ĩraiywo ya public akĩhũra andũ acio na nyahunyu ona ningeti yakwa ndĩmũteithĩrĩrie rĩu nĩ arute wĩra na thaa ici akũrĩre andũ maitho wega na angĩkorwo andũ arĩa me hau matiraruta wĩra rĩ nĩ mainũke karamu no karĩa no ngagĩtete na kangĩkorwo nĩ korĩte nĩ ndakwĩrire aikũrũke haha rivarori arore karoima ciringi 10 ka biki angĩkorwo endeirio ciringi 37 ucio uramwendeirie ciringi 37 we State House ya akorwo wa mbere kuinuka wa Njohi nĩ nguga atĩrĩrĩ nĩtwarĩtie ũhoro ũyũ rĩngĩ na gĩkiuga atĩ Wamalwa nĩ mũndũ njũĩ na tũrĩ arata twanacira nake ona TV-inĩ na njuge mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũũgĩ, he's a very sharp man, au tũtingĩmwĩma na ndarora agenda ĩrĩa atwaraga nĩ ndaugire haha mũthenya ũcio ũngĩ macio metagwo matũhũhũ nĩ maũndũ matarĩ haha kana harĩa nĩ tondũ elections in Kenya tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩciria mũthenya ũrĩkũ ibatiĩ gũkorwo a one day affair tũgathurana tũkaheo results na ũhoro ũcio ũgathira tũgathiĩ na mbere na wĩra ndũbatiĩ gũkorwo atĩ nĩ celebration kana nĩ event no nginya tũngĩkorwo twĩna election a whole month kana 2 months aca elections ikoragwo kaũndũ tũbatiĩ gũkaa tũkauga atĩrĩrĩ no angĩhota gũteithĩrĩria Wanjikũ gũkĩra ũngĩ no ena maoni mega kana ena kĩoneki kĩega gũkĩra ũcio ũngĩ tũthure ũyũ tũgĩthiĩ na mbere na gwaka bũrũri ũbatiĩ gũkorwo just a one day affair maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora ti mũthenya wa elections nĩ kĩndũ gĩtagwo electoral reforms tũrorage atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma elections gĩtuĩkage kĩndũ kĩnene mũno ketutangĩ reduce burden ĩyo kwĩ Kenyans gwĩkĩra the right systems in place nigetha tũgathiĩ tũkahũra kura tũkarekana na ũhoro ũcio tũgathiĩ na mbere na gwaka bũrũri gũtigatuĩkage atĩ rĩu maisha maroka to a standstill nĩ tondũ wa elections na njuge atĩrĩrĩ Wamalwa mũndũ mũũgĩ ũguo nĩ aramenya agenda ĩrĩa atwaraga ti agenda ati ya gũthiĩ gũcirĩrwo parliament ĩtagwo rĩrĩ testing the waters no arikana the last time kwarĩ na ũhoro ũyũ wa gũcenjia katiba kaũndũ-inĩ ta kau nĩ rĩrĩa twacenjagia section 2A ya constitution 1992 nĩ tondũ as an opposition to get 2/3 majority is not an easy task kũngĩkorwo ruling coalition kũgĩa 2/3 majority is still a difficult task you can imagine the hardship in the opposition koguo eno ya itagwo testing the waters na reke ndimwire mugocage Ngai tondũ angĩragĩire 2/3 on this one angĩrahĩtũkirie maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ ĩyo nĩ kũhingũra njĩra kũrehe matũhũhũ mangĩ kana kũrehe rĩu agenda ingĩ itagĩrĩire bũrũri koguo eno ti atĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria it is neither here or there eno ĩtagwo political testing of waters koguo he ũndũ ũngĩrora bado nĩ siasa barahũra na no cigwanĩria na hau nĩ andũ marahĩtĩria handũ wa gwaka bũrũri handũ wa gũcirĩra maũndũ ma bũrũri matũtwara matũhũhũ-inĩ maya na ti ũndũ mwega wa bũrũri na nĩkĩo andũ ta Zack na Mwathi marauga atĩrĩrĩ kũngĩkorwo kwĩ referendum ĩno marenda kũrehe ke matangĩmĩrehe no kĩũria kĩa mbere gĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩrĩ andũ aya mabatiĩ kũinũka kana maikare nĩgetha tũgĩthiĩ kĩũria gĩa kĩrĩ tũkorwo tũmainũkĩtio comment yakwa nĩ rĩrĩ twakei bũrũri ta atongoria twakei bũrũri ta Kenya
to concentrate na uria tungiota gutwara bũrũri ũyũ na mbere twake maisha mawanjikũ nigetha ithuĩ ciana citũ na ciana cia ciana citũ tugakorwo twina Kenya njega ithuĩ no ithuĩ tũngĩaka bũrũri tutongoretio ni His Excellency Uhuru Kenyatta reke ethe team ĩkũmũteithĩrĩria na ĩkũhota kũmũteithĩrĩria ku achieve maũndũ marĩa arenda ku achieve magwaka bũrũri ngai atũrathime ithuothe. Thank you mũno Wanjohi. Zak, ni ngwenda kwarĩria president wakwa na ndauga president wakwa tondũ nĩ ndokĩrire na ngĩmũthura ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ aratetera Wanjikũ nĩ wega atige gũtigĩra rĩkĩratha timu gũtetera Wanjikũ eke atĩrĩrĩ athiĩ arore harĩa marĩ Grand Coalition kuma mwaka wa 08 gũka ũguo nginya 2013 rĩrĩa athurirwo president hĩndĩ ĩyo tondũ gũtiarĩ na opposition rĩ nĩ kwarutirwo wĩra mũingĩ mũno na koguo thaa ici no ahote kũruta wĩra mũingĩ gũkĩra ũrĩkũ gũkĩra ũrĩa nĩ aikare thĩ mũndũ ũrĩa ũtararuta wĩra nĩ aingatwo na ndakoe mũndũ ũrarĩ na ungumania atĩ akoragwo rĩu Hassan Wario nĩ ambassador na magĩcemania na president wa bũrũri ũrĩa rĩrĩ agetwo na hau kando akerwo kwĩna scandal kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũcokia ciũria mũndũ ũcio rĩu ona bũrũri ũcio atwarĩtwo nĩ tũgũkĩoneka ta twĩna itherũ tũratwarire mũndũ already ũĩyo ndatwarithirie maũndũ wega thĩinĩ wa ministry no agacoka akaheo wĩra hĩndĩ ĩyo rĩ jeshi ĩrĩ gũkũ andũ matarĩ na experience ya ungumania na andũ merutĩire kũruta wĩra na jeshi nĩyo stakeholders arĩa anene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩrora bũrũri ũyũ wega nĩ mũndũ ũĩ nĩ egũkorwo egũkũ mĩaka ĩngĩ 80 ĩroka ũguo no aũrore na etĩkĩre watho ũrũmĩrĩrwo tondũ nĩ egũkorwo kwĩ ihinda inene no ũngĩkorwo nĩ kũrora ũrorete na harĩa rĩ no wage kũrora bũrũri ũrore nda yaku wĩ mĩaka-inĩ ya Bacici mwathi tũrĩngĩrie tuikare tukihoya mwathani witũ tondũ bũrũri ũyũ nĩ atũhete na nĩ bũrũri mwega mũno nĩ bũrũri wĩna maũndũ maingĩ na irathimo nyingĩ mũno na we nani nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũmenya irathimo icio nĩgetha tũcarie ũrĩa igũtũteithia nĩgetha irathimo iria Ngai atwĩrĩrĩire maica-inĩ maitũ mathiĩ na mbere na njuge ũũ thirikari tigai gũhotomia andũ arĩmi anyinyi mwathiĩ kũnyita indo cia andũ arĩa mararuta wĩra biacara atĩ matiekire ona atĩ nĩ substandard na andũ maũndũ ta macio maũndũ mũtangĩ prove ona inyuĩ enyewe nĩ mahĩtia mũno Ngai no aramuona tondũ ngĩtũma ciana cia andũ ikare ikĩrĩraga indo icio nĩ nyingĩ mũno ndaiguire mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ concern mũno nacio ndamũria woi ĩra andũ aku macirekie indo icio cirekio indo iria ingĩ igũka ikorwo nĩcio irarorwo nĩgetha ikorwo itanyanĩte tondũ gwĩciria matawa bulbs na indo icio ingĩ cigwo tondũ gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ mũndũ nĩ tũragĩra iganda cia gũthondeka ta Philips iria ciathondeka bulbs koguo rĩ tũgĩciria gũciaka ingĩ njerũ rĩ nĩ tũmenye no irehwo nĩ andũ acio na arĩmi acio anyinyi me nyama kĩmana kũrĩa kũngĩ Kenya ĩno yothe marategemea indo icio woi nĩ tũmaiguĩre. Thank you very much bwana Mwathi. Shukran sana. Asante. Na tuina date. Thank you muno bwana Zak na thank you muno. Na Wanjohi thank you muno nĩ ũndũ wa gũka na mũkarokaga rũcinĩ nĩgetha twaranĩrie tumenye ũrĩa tũgũteithĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ. Na ndĩrenda twĩkĩrĩre ndereti itũ ya Cararuku haha no ndĩrenda gũthiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 5,000 angĩkorwo nĩ ũgũtwĩra gavana wa Kiambu etagwo atĩa William Kabogo kana B Ferdinand Waitito baba yao tuma A kana B namba ĩyo ĩ hau ya namba ĩno ũrona haha ũguo ĩno ya SMS haha ũguo ũtume 21964 uge kana nĩ A kana nĩ B no governor wa Nairobi ajeyo nĩ gũkũhe ciringi ngiri ithano njuga nyuma kuuga bilioni 5 uge ciringi ngiri 5 koguo rĩ na ongoro ndorona tari uhoro wa mari etha Lois umurie ira ni turamuheire ciringi 5,000 ndugathie kuraya umuthe ni muthenya wa unduire witu na ndiramenya mutonyie guku koguo ri turacokereria thutha wa ihinda ritari coho.